Muingi kuma itura-ini ria kawaida Cianda kaunti-ini ya Kiambu meyumiritie niguo guthika marima maria makoretwo mari barabara-ini ino iria inyitithanitie itura riri na itura ria Ndumberi. Tariu hindi ingi kwi mwiri urarehagwo na ha rugongo, in fact ngari ya mwiri iragwite na haria ha wakari na hau uguo kiharo, ngari ithatu iragucirio ni kirori, ngari ya mwiri yagite barabara ya kugera, na nikio tuoya ikinya turi atumia twina ruo muno tukoya ciondo ta ici tukauga riu nitukuyoera ikinya ria gwithondekera barabara. Atumia ni makoretwo magiciarira bara magite gutwarwo thibitari, mundu ni ahurirwo thimu wa boda akaiga ndangihota guka ni undu wa bara ino. Makoretwo magiteta kwa ihinda iraya niguo gwakirwo barabara ino, kuona to hindi ya mbura amu ona kuri na riua ngari no ikwamaga kuo. Bara ino marima magiragia ngari igerere, ngari ndingigera haha ti hindi ya mbura ona hindi ya riua, ngari ikwamaga ikanyitwo na thi, ugeterera mundu ukuhituka mugeterera andu 5-10 makamioya kana makamitindika nigetha yume. Mwena-ini wa ugitiri maugite ni ucokete thi, kuona hatiri ngari ya borithi itikagira kugerera barabara-ini ino makiria riria kwina mbura, na magetha mao magithukira migunda-ini ni kwaga njira cia kugerera gutwara ndunyu. Ona kungioneka ugwati guku borithi ona menda guka ri mekugera ku na mekugwa na guku kiharo, gutire njira megukigera ku na magoire kiharo. Riria turagetha irio citu tukuaga na migongo ni undu andu a boda ni magire njira cia gutukuira irio. Ni turimaga irio cia mithemba mingi ta mbembe na mboco, no mathina maitu haria makinyite riu ni haha kababara ino murona. Atumia aguthie thoko twina ngari cietagwo na kiduka ciumaga Kiambu, na ino nio main iria cigeraga, ngari icio riu citiukaga. Atumia a thoko riu matihotaga kugera bara ino ni undu wa bara. Ona kuri oro uguo ni moritie thirikari ya kaunti kumaririkana na kuria korwo kilomita 4 cia barabara iria irekirwo o wadi guku ni igwikirwo barabara-ini ino mithire yao ni kuhutha. Kilomita ici 4 ithuĩ tũgwĩkĩrĩrwo barabara ĩrĩkũ na tũrenda twĩkĩrĩrwo ĩno nigetha tũgakĩhota kumĩra raithi. Ni tuhetwo kilomita 4 and before then ni twahetwo 1.6 kilometers ni I think it's the World Bank. Ne matuhete 1.6 kilometers. Riu tunyitithanitie 1.6 plus 4 kilometers, it's 5.6 kilometers. Na ni tuwe 5.6 kilometers ni cikuma kwa ari cithie nginya Mohathi. Bara ino yothe twikirirwo rami. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ikiranĩire ngirimiti na ministry ya barabara thirikari-ini nene niguo iteithĩrĩrie gwaka barabara matũra-ini, na harĩ kĩgĩna kĩao gĩa keheri makaiga keheri ni kĩgĩna makĩria gĩa gwaka barabara thutha wa aikari aingĩ gũtetio ni barabara ciao gũthũka makĩria iria irĩ gĩcagi-inĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kawaida Cianda kaunti-ini ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kiari.